kukalete furugu kidogo tu, sio ati ni mingi, kukalete furugu kidogo kwa sababu ya kutaja mambo mengine ambaye kwa kanisa haitakiwi. Kwa hivyo ni hiyo tu kidogo ilikuwa fanya watu wawe na hiyo tofauti kidogo, lakini harambee mwishowe imeenda vizuri sana, na Bwana Maina ameshirikiana na watu yake na wametufanyia kitu kizuri sana. Bwana Chairman, kulingana na wewe unaona ni kama nani ambaye ameanzisha vurugu katika kanisa? Nafikiri siwezi sema ni huyu ama huyu, lakini wajua ni ile katika harakati ya kukosa kusikizana, kwa sababu bwana mjumbe hapa pia anaona hapa ni kwake, anataka hiyo, naye mheshimiwa naye tumemwalika kama mgeni wa heshima, ikawa na hiyo kamfutano kidogo, lakini siwezi sema ni kitu ilikuwa imepangwa. Wabere tulialikwa vile mmesikia chairman uria maigua kanitha uga mokire mugwakwa makijira twike harambe muthenya uyu, na nyambe tuge harambe ni twekana ni njega na yuma njega na ni gweta kuria andu metikire bururi uyu, andu mathi mageke maundu uria marenda gwika. Oko ni ndetwo kanitha handu kana ndetwo ndu wethi ugeke nawe gwaku uria ukwenda gwika, no ti kuingirira maundu maria marekwo ni andu aria angi. To ni ndirona riu haria maundu marakinya mandu aya megwitwo andu atanga mamenya riu siasa yao ni rathi igithiaga thi, riu ni mara resort nyamu gwite iri koragwo competition, na ni uyu guthukia kaundu ndukwenda andu igana, ukwenda andu 10. Watuma andu 10 kanitha mambiririe inegene, mundu wothe mugima gutiri mundu endaga wana wa muthemba ucio. Koguo uguo niguo kuhanio muthi ni andu aria mokire intruders, mokariria maundu ma taudidio kire twambiririe introduction akuthe turikitie ona njitite ajumbe acio angi. Riu ndamwita nake handu atutwarithie na mbere o andu aria njitire ri arenda ninge kwambiriria gukorwo ametite na niwe ucereirwo. Koguo na ndanamenya kana andu nimekitwo introduction kana andu kana matirekwo. Koguo andu acio othe aonire hau ri itiri mundu utakwaritie na kauga maritwa make. Ucio ni undu muthange na ti hindi marabanga tariu gwi kundu kungithiaga ukona ukaigwa makiuga uyu riu muthuri tutigicoka kumwitikiria thie kundu gukutigwa nyinjira gukundu tigwa kaini itare wa Kenya kaindo wako, tondu ni marona sera iria turi na tariu watu na turi njumbe igana tuma njumbe 15 o mundu auma wiki turi njumbe 15. Andu acio ndukuona ni andu agima wothukirio witikire, no undu uria wa munene ni atiriri ungikona andu makirizoti horo wa harori acio ni andu maramenya ni ainuki na ni andu maramenya ona tondu ndungiuka kwanza guthukia kwanyu kuria heagwo ngorwo kura ko ni tani riria ndari starehe ngorwo na andu kanitha maroka kuhothithia ona ingikorwo ndirenda undu ucio tondu ni kundu kungi guthiaga to mwaka uthie ona no utumane tondu ndukenda andu aria maguthuraga mone ta weka kaundu koru. No riu tuticiana ici mundu uria uramatongoria ni wa bara ari riu amerite wega ni bara ni guthi agithukagia maundu tondu ni tui ona uria marerwo meke. Finally ni twakorana harambe njega muno, munene wa bururi ni atutumite na message yake, ni twaruta mbeca njokerie kanitha na chairman na andu aria makoretwo makinyitirira kanitha uyu tu ni maruta mbeca cia makia. Andu itura riri ukona ciana iria ciareirwo guku maroka na 500,000 mana ki gwicirio na mbeca iria magutangatha mbeca iria mahotha iria mbeca nyingi. No njurie atongoria matige guthie makingagirira maundu ma mundu arekwo endie sera ciake. Okorwo uri watangatanga tu mwanake ucio ni atura ni watangatanga ri ndareke ona ithuĩ aria tũrathiĩ na mũrengo ũyũ na nĩ ithuĩ aingĩ nĩwona tũrĩ 10 na ithuĩ tũtwarene na njĩra ĩrĩa tũrauga araturwo nĩkĩ
we ugire ni tanga ithu na tutina ugo ria turi ndungimenya ni kiria kimutura kana ni uingi wa andu ni ona ngukiugaga atumitwo na milioni ta 20 maundu macio eka mothe ngukiugaga kwira kanitha sorry ici mbeca nicio ngunetwo ni munene wakwa na cia gukimathambia maundu marieka no riu ndinagiona ahota gwika undu mugeni riu ngwiciria Wambũire kangwire andu acio a ngurubu ya tangatanga ona ritwa ria munene matiendaga kuigua koguo nako nä gå thå ke ona kå haneke tondå kanitha nä kuo kwa må ico agä nä gwä ka kä ndå kä a njono rä u å ngä ona na ithuä andå a rå rä rwa gä kå yå tå tå rä te twä hokete kanitha hä ndä irakwo nä mbia icio iraheanwo ona ti mbeca ta icio cia må nene witå ciaka tå kanitha ä no nä må nene witå gä akä te ithe tuona nä ciana iria ciarä two gå kå na kristiano agå kå makinyä tie må ciä å yå koguo aria marathiuruka makirutaga mbeca ngiri milioni 3-4 mageciria ni maraka kanitha ri kanitha ithuĩ gĩkũyũ-inĩ ri ciakirwo tene ni ciana na andu aria maciarĩirwo kũu koguo tutikwenda gũka gũthũkagĩrio rĩrĩa twĩna mũbango andu taya nĩ andu agima mũno mokĩte gwakwa mũciĩ ithe ndangĩagithiĩte agetwo we mũgeni maregete gũthiĩ kũmwĩta mũgeni Muhiano twende tugererie tondu tukiaria na ndingi rwatira ati we uthire wa mugeherera wa mwira ati we niwe uratwikire niwe MC thini wa Central Kenya na uguo ni guiga iyo ni program propaganda ona mathiaga makiuga ni appointedwo ni Uhuru thiũrũrũke Kenya ndire handu ndirera mundu ni appointedwo ni president handu ni ndigwetaga ritwa ria munene handu ona hamwe no thina wao ni atiriri uhoro wa tangatanga ni marona riu ugithii ukinyiaga Central tondu urari na 100% riu ni marona almost 50% riu munene wa no wake ri gutiri undu riu ungi arenda andu acio na mangikoraga handu magathararia no siasa iyo ri ni ya mundu muhote na ithuĩ tutingĩtikĩra siasa ni tuguthi na mbere na maundu macio matirenda andu mamenye merwo mbeca iria iwo nĩwonire ta rĩu nyonire ngathĩti-inĩ ona kambuni ya insurance ya mundu ũrĩa mũnene rĩu ĩraiya kinya counties ũkaigua counties nĩ kwetwarĩtwo rĩu ningĩ ituĩke rĩu mũndũ ũcio rĩ arenda augaga kũrĩ mũndũ etaga Road of Poverty no Road of Poverty Kenya ria auga Raila nĩ Road of Poverty ithuĩ tiwe Road of Poverty tondu akĩendaga ici yothe andu aya angĩ macokage mamũrũmĩrĩ mamũrũ tanarĩkia ũmemerekia wa gĩkũyũ mheshimiwa no nyende